Ngai wakwa nĩ ũthakarĩte kwĩ wakiki na thumarati oni githina methuthetwo. Rĩu no ũkorwo ndutete family no nĩ wongereire ingĩ. Family ingĩ? Ndirĩ ndagĩa family, ndiagĩte family ingĩ mbere ĩyo. Na nĩ wega mũno nĩ kũnjũria kĩũria kĩu. Ndiagĩte family ingĩ itanahikia Njambi. Na ndihikĩtie mũtumia ũngĩ after Njambi. Ndũhikĩtie ũngĩ after Njambi. Na ndwarĩ na ũngĩ mbere ya Njambi. Tiga kũgĩa, ndirĩ mũndũ ndorĩtie ngamũra nĩ ndenda kũmũhikia ngamũhenia mbere ya Njambi. Acha. Njambi ndetereire nginya arĩkie cukuru. Ndũhurĩte mbeũ hatirĩ igathiĩ mĩigua-inĩ na ingĩ no mũkĩra-inĩ wa njĩra. Acha. Ũcio nĩguo mũikarĩre, ndareretwo nĩ mũtiga. Niĩ rĩrĩa ndakwĩraga ndakĩgamĩte mĩeri 3. Ndieti okorwo he kĩndũ hĩndĩ ĩyo ũiguaga ndorwĩte mĩeri 3 ndetigĩrĩte nĩ tũirĩtu hĩndĩ ĩyo, tondũ ndamenyaga atĩrĩrĩ nĩ ngũra kaũndũ fulani we, koguo ngĩ cancelled. Yo yarĩ cancelled. Tũirĩtu ndwari na bata natuo. Manjĩtaga no magĩthi kũnyumagaria ngari-inĩ yakwa rĩ, ngamera ca nĩ ngĩthiĩ handũ hana. Ngagĩa na handũ ndathiaga kũhũra kona, no nĩgetha njoe nduthi rĩmwe ndi ngari ya mũndũ. Koguo nderaga Ngai he gakari ninĩrwo gĩconoko na nga fast mũno. Na nĩ ũrĩa Ngai ekire. Na ngira Ngai mũndũ wĩna ngari yakwa ndakagĩa thayũ. Na Ngai arohe mũndũ ũcio. Mũndũ ũrĩa wĩna ngari yaku ndakagĩa thayũ. Ndakagĩa thayũ. No Ngai tu amũhe ngari ĩngĩ, tondũ ĩyo nĩ yakwa rĩ, amũhe ngari ĩngĩ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Onakorwo ĩrĩa wĩnayo nĩ yakwa ndũngĩgĩa thayũ. Onakorwo mũndũ harĩa mĩtambo-inĩ na ikaraga kũrĩa niĩ batiĩ gũikara, no nginya ume kũu niĩ njikare we atwarwo level ĩyo ĩngĩ. Nĩ atige kũregera tũindo tũnini thiĩ level ĩyo ĩngĩ. Ndaheire ngari ũrĩa Ngai ekire, wona Ngai anengere ngari ĩyo ndaikara nayo mĩeri 5 ngĩremwo kũrĩha. Ngĩmwĩra Ngai ngari yaku rĩ niĩ ndingĩhotana nayo ĩ, koguo nĩ ndĩretĩkia nĩ hĩndĩ ũrenda kũgĩra, na wagĩra niĩ no sawa. Ngari ngĩikara nayo mwaka wa mbere na ndĩgĩrwo bengi matiragĩra. Matiagĩrire na ndũrarĩha. Ndirarĩha. Koguo nĩkĩo ndauga gwĩ ciama na ciama. Ngĩikara nayo mwaka huo ndĩragĩra. No ndirikana nderĩte Ngai ndũkahe thayũ mũndũ ũrĩa wĩna ngari yakwa, na ngari ĩyo ũnengere nĩ ngagũcokeria wenda. Koguo ndambirie gũtwaraga ngari. Pastor Boniface ũrĩa uinĩte nĩwe wambararĩtie rũhĩa rwakwa na igũrũ na kĩnyua wa iratũ, rĩu nĩyo ndakuaga na ngari ĩyo. Ririkana njerũ ndarĩ mbeca. Koguo ĩni egwĩkĩra maguta naki. Ngari ĩyo yatũrire mwaka wa mbere ĩtarĩhagwo, ĩkĩnina mwaka wa kerĩ. Ndirĩ kũndũ thiaga na ngari ĩyo, na nĩ ndathiaga ngĩririkanagia Ngai ũngĩmĩenda ona ndĩ njĩra-inĩ ngĩthiĩ na nyuki kũhunjia, Ngai no gũkũne ingĩkũne ngari ĩno. Koguo Ngai akĩmĩmenyerera ndĩkururwo handũ mwaka wa mbere wa kerĩ. Mwaka wa gatatũ rĩ Ngai ũtarĩhaga ĩtarĩ ndona ndirĩ ndahũrwo thimũ ũguo nginya nĩ bengi rehe ngari ndiahũrĩirwo. Mwaka wa gatatũ rĩ ũrĩa mũndũ athia nĩ ndatuire njĩrĩte ngari ĩno nĩ yaku ya mwanya na ndingĩkua kĩndũ kĩũru. Gũkĩhappen kũingĩra mũirĩtu ngari-inĩ na nĩ akuĩte njohi. Hau nĩho ngari ĩyo yagũthĩirwo. Ngĩrora ngĩona no ta Jona, he mũndũ ũkuĩte kĩndũ kĩũru cuka. Mwaka wa kana ũrĩ onayo ngari ndirĩhaga. Ngari ndionayo mĩaka ĩyo 5. Mĩaka 5 nĩkagwo maingĩ. Niĩ nyanĩkagwo maingĩ, ona nĩ njaragia kaũndũ TikTok. Ngeka kaũndũ TikTok. Ta rĩu he hĩndĩ njega nginya kwanĩkwo thiĩte ngateithia mũirĩtu fulani. Ndateithia kairĩtu ka mĩaka 19. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ woi rekei tũteithie kairĩtu gaka tondũ mũirĩtu ũyũ nyina nĩ agũrũkire. Baba wao nĩ ahapenete kũmaingata mbere ĩyo. Mũirĩtu wa mĩaka 19 nĩwe ũrarera twana twao tũtatũ tũrĩa rĩu twaciarirwo nĩ nyina akĩmenyaga. No thutha wa nyina kũgũrũka rĩ akĩnyitwo kĩa hinya nĩ imaramari na gũkũ bara. Agaciara kana kena mĩaka 2. Kairĩtu gaka ka mĩaka 19 rĩ nyina aciarire kena mĩaka 16. Koguo kana kau niko gatuire kana gaka ka brother gako riu gakũrĩpwo kwa nyina rĩtwa. Ngĩkaĩra andũ
ngimera reke ituteithie kairitu gaka narĩ karerarere kana gaka tondũ ndirĩ na mbe ni ndirĩ na ũhoti nĩ ũndũ niĩ wĩra ũrĩa ingĩka niĩ no ndĩmaheire gĩa kũrĩa kana ngakũria ũrenda atĩa ndĩrenda gũthiĩ thukuru we kuga ũguo mĩtambo-inĩ niĩ reke ngwĩre andũ makanjĩra inbox nĩ kairitu kau ũrenda angane ũkarumwo atĩ nĩ wambĩrĩria maũndũ ma gũcangithia niĩ ona nginya taithi nona taithi ĩrĩa niĩ andũ tondũ niĩ nĩ ndĩrĩ andũ hoyagĩra as a pastor ngamahoera methe cia nanja makataithi niĩ hũraga mbica kĩrĩa mataithi kĩrĩa ndagũra taithi ũyũ wandũmĩra ndirĩaga ona kĩ niĩ najifanyia kazi taithi ũyũ ngahũra okorwo ndagũra mĩtu wa taithi kũrĩ ni ngũgũra rĩngĩ mĩcere mboco indo icio ngacihũra mbica na rĩthiti ngakwĩra Ngai akũrathime no ũkona indo icio ngĩciheana gwa ciana cia ndigwa taithi na nĩ taithi na batiĩ kũrĩa Ngai wakwa nĩ ũthakarĩte kwĩ wakiki na thumarati oni githina methuthetwo Ngai wakwa nĩ ũthakarĩte kwĩ wakiki na thumarati oni githina methuthetwo Ngai na nĩkĩo ndakinyire handũ ngĩtua itua